Ũhũthĩri wa ngũ, makara na maguta ma tawa nĩ worotetwo ta gĩtũmi kĩa ikuũ nyingĩ cia ciana na atumia gũkũ bũrũri-inĩ na gĩtarũ kĩa Afrika. Kũringana na ũthuthuria wa rũhonge rwa ũgima wa mũingĩ KEMRI, andũ 60 nĩ makuaga oro mũthenya. Ũũ nĩ kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩkuruhanĩtio na ndogo mĩciĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mararuga. Ambao wanakufa manyumbani kutokana na moshi chafu hapa nchini Kenya ni 23,000 per year. Na hii namba nimesema ni namba ambayo ni zaidi ya wale wanakufa kutokana na tuberculosis, kutokana na malaria na kutokana na HIV combined zote. Lakini hawajuangi kama wamekufa na hiyo moshi ndiye maua. Muthuthuria munene ruhonge-inĩ rũrũ James Mwitari oigĩte namba ĩno no ĩkorwo ĩrĩ igũrũ ũngĩkuruhania ikuũ iria ciumanaga na rĩera rĩthũkangie nĩ ndogo kuma kũrĩ ngari iganda gatagatĩ ka ihumo ingĩ. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri munene wa KEMRI Sam Kariuki oigĩte ikuũ ici ciumanaga na mĩrimũ kĩhĩri ĩrĩa yumanaga na ndogo no andũ aingĩ matiũĩ kĩhumo kĩayo. Ũngĩthiĩ ũhuhie ndogo ĩyo kahinda karaya mĩaka mĩingĩ nĩ ũgũthiĩ wĩiguage wĩna thĩna wa asthma, ũgathiĩ ũkaigua wĩna thĩna wa cancer, ũgathiĩ ũkaigua wĩna thĩna wa maũndũ ma mĩrimũ ya thakame-inĩ, na mĩingĩ ĩno yumanaga na maũndũ ma rĩera rĩgũkorwo nĩ rĩthũkĩtio nĩ indo iria tũrahũthĩra kũruga irio citũ. Ũgwati wa ndogo mĩciĩ-inĩ ningĩ ũkuruhanĩtio na mathĩna kũrĩ ciana na atumia arĩa mohete nda, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie thogora wa ũrigitani. Mwana ũrĩa wĩ nda yake nĩ athiaga akagĩa thĩna mũno ona agatuĩka mwana atarakũra, na ona angĩkorwo nĩ agũthiĩ nginya mũico wa kwĩyohora mwana ũcio ahota gũkorwo aciarwo ena thĩna wa meciria, ena thĩna wa ngoro, ena thĩna nginya wa mahũri. Ũkona mwana ũcio ahota gũciarwo underweight, atakinyĩtie ũritũ wake wa kawaida, kana aciarwo ena mathĩna ma mwĩrĩ na age gũkorwo nĩ agũkũra, ona ahota gũkorwo nĩ agũciarwo akuĩte. Tabarĩra ĩno ya mĩaka 5 nĩ ya gũtigĩrĩra Akenya matirahũthĩra njĩra ũgwati cia kũruga mĩciĩ-inĩ na kũiyũkia njĩra cia kĩrĩu iria ti ũgwati. Kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ, kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 1 gĩkĩigwo keheri-inĩ gũteithĩrĩria arĩa marĩ ũgwati-inĩ. Korwo tũtihota gũcenjia ũmũthĩ kana rũciũ, tumenye atĩ kwĩ njĩra nyingĩ cingĩhũthĩrwo. Wĩna ngũ icio no ũrore ũrĩa ũngĩthondeka riko rĩaku rĩkorwo rĩna rĩera rĩingĩ, na ũkorwo nginya kariko karĩa ũrarugĩra nĩ kena rĩera, wĩna nja ona kaboke gwĩkĩre tũmabati tũnini harĩa nja, ũrugagĩra harĩa nja, tondũ hau naho hena rĩera rĩingĩ na ndũrĩkorwo ũkĩhihia rĩera direct kuma kũrĩ ngũ iria kana makara marĩa ũraruga. Mũbango ũyũ ũrongoreirie mabũrũri ma Kenya, Cameroon, Tanzania, Uganda na Rwanda. Ataramu a University wa Liverpool kuma Ngeretha, rũhonge rwa USAID na ingĩ igĩteithĩrĩria ũthuthuria-inĩ. Mĩaka 8 nginya mwaka wa 2030 tũkorwo twathiĩ kuma harĩa tũrahũthĩra ngũ na makara na maũndũ marĩa mangĩ mareha maũndũ ma thumu mĩĩrĩ-inĩ itũ, nginya harĩa ithuothe tũrĩhota kũhũthĩra gas kana riũa kana thitima, nĩgetha tweherie ũhoro ũcio wa thumu ũrĩa ũngĩtũrehera thĩna mĩĩrĩ-inĩ itũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.